Mwako wakwa no atidia wega mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe oratwirorera hwaini uyu wa umuthi na ni ndoka haha amuru ne cireketie kwihanda thaa imwe kaunira na ndagika 2 uguo ni ihinda ria mohoro matura-ini reke twambe twamukira mamwe ma maria tukuhaririirie. Mamwe ma maria tuguthagathagire mohoro matura-ini. Ile WhatsApp group ya Chepsaita iko open, hakuna mtu atatolewa. Atongoria ya Kenya Kwanza aria manyitaga President Ruto mbaru gukirira munini wa President Rigathi Gachagua thutha wake kuuga ndakoretwo agikuruhanio maundu-ini matiganite thiini wa thirikari. Now the Tea Act will be implemented to the letter and coffee farmers will get return on investment. Munini wa President Gachagua kuuga mogaruruku maria mekitwo sekta-ini ya kahua na macani ni mambiriirie guciara matunda kuona arimi ni mambitie kwamukira mbeca njega. Tikuga ati tondu watuo woe bunduki ati we wina muthegi witu muthegi tikeu urauga muthegi King'ping'i ni Uhuru Muigai wa Kenyatta. Atumia kanjo ya Gikuyu kuria ateti a kuma gitaro kia Mount Kenya gutigana na uteti wa ngayukano makiuga muthegi wa utongoria wa kirima uri na Uhuru wa Kenyatta na nduri uraneo mundu ungi. Na hamwe na riboti icio ni tugukorwo tugikunengereria riboti ingi mwiroreri wa Kameme TV ni ngugikuria na gitio kinene witikire tutwarane kuma riu nginya riria turirikia mohoro matura-ini twambiririe na ciegi uteti ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri tugukorwo turi na Nyambura wa Moshari muthathauri na njira ciiko twambiririe na ici ciegi uteti na ati gikundi kia bunge kuma kiama-ini kia UDA ni makomithitie miario ya munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua utuku wa ira hindi ya ndereti na imwe ya ceceni cia umemerekia guku bururi-ini kuria arahithuririe gucoke mohera kuria arahithuririe uria akoretwo akinyamario na kwagirwo gitio ni atongoria amwe thirikari-ini. Abunge aya makihinyiriria mitangiko ino yothe niwe wireheire kumana na mutugo wake wa kuhura uteti wa ukabira. Murugamo uyu ni wikirirwo uritu ni atongoria kiama-ini kia ODM aria mathingatire Gachagua gutiganiria uteti wa ngayukano. Thikũ ĩmwe thutha wa munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kuhithuria imwe ya mitangiko iria akoretwo agitungio ni maabitha thirikari aria makoragwo hakuhi na President William Ruto. Mawoni ngũrani ni meyumĩrĩtie megiĩ ũhithũria ũcio kuria gikundi kia bunge ya UDA magitongorio ni mutongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ Kimani Ichung'wa mamunyũrũrĩtie makimwĩra ĩno yothe ni mitangiko ya kwirehera. Kwa hivyo niwaulize wale wote, hata wale wanalia wametolewa kwa WhatsApp group, wakubali sisi wote tujumuike kwa Chepsaita Marathon WhatsApp group. Tuingie hapo, tuje tukimbie pamoja, tuache siasa za ukabila, tuache siasa za uchochezi, tuache siasa za kuwagawanyisha wa Kenya kwa misingi ya ukabila. Sasa tusi divide Kenyans kwa basis ya mulima. Tunataka mulima, tunataka river kidogo pia tunataka hapo. We need the lake, we need everybody together. So let's have one Kenya, that we can be one people where development is not in the basis of where you come from, but development is the basis of building one family called Kenya. Kuringana na bunge ya mutugo wa Gachagua kuhuraga uteti wa gicigo kimwe na gutiganiria icigo iria ingi niguo wari kiambiriria kia mitangiko ino yake guku mahinyiriirie gutire hindi muingi wa bururi ungitikira kurumirira mutongoria uria uteti wake ni wa kugayukania muingi wa bururi. Kwa hivyo mjue sisi tuko Kenya moja, WhatsApp yote ya Kenya ni moja, ule hako kwa hiyo WhatsApp group ya Kenya mjue ni yeye mwenyewe amejitoa. WhatsApp ambaye tuko naye hapa ni ya Kenya yote. Mwenye anajitoa au ukijitoa hapa utaenda wapi? Si utabaki peke yako? Si namna hiyo? Ile WhatsApp group ya Chepsaita iko open, hakuna mtu atatolewa. Pia ile WhatsApp group ya broad based government iko open, hakuna mtu atatolewa. Hindi ya ndereti ya Gachagua arahithuririe ati ni eheririo kuma gikundi-ini kia mutambo wa ukinyaniria wa kiriu kia WhatsApp kiria kihuthikaga gubanga mirutire ya wira ya oro muthenya ya President William Ruto. Noguo agitigwo nduma-ini hari maundu mothe President akoretwo agika iguru ria kwagirwo gitio na kunyururio ni aruna hakuhi ya President William Ruto, aria nginya riu makoretwo magithugunda mubango wa kumuhagura kuma wabici-ini.
Mwena-inĩ wao kĩama kĩa ODM nĩ makomithitie mĩario ĩno ya Gachagua na kuuga matirĩ na ũmenyo wothe wĩgiĩ mũbango wa kũmũhagũra kuma wabici-inĩ, gũkũ makĩmũthingata gũcenjia ũteti wake na gũtungatĩra Kenya marĩ othe. We would like to see the Deputy President touring the country, the whole country, the entire country. And if he doesn't know the borders, maybe somebody should show him the borders of this country and tell him that we'd like to see him touring, talking about the development of Kenya as a whole. Na waru nake Gachagua nĩ meyumĩrĩtie kũmũtetera kumana na ũregani ũyũ akoretwo agĩtũngio makiuga atongoria makoretwo makĩhũthĩra kandi ya ũkabira kũgeria kũmũhaka ndoro. Ĩndĩ we akoretwo agĩtetera mũingĩ wa bũrũri kumana na kũnyamario nĩ atongoria ũndũ ũmwe na thirikari. Thaa ici atongoria arĩa meko mareciria atĩ kũhũra rigiji nĩguo gwĩ fashion. Nĩguo mũndũ arenda atĩ andũ othe marenda gwĩka ũguo nĩgetha wendwo nĩ mũnene. Wĩtĩrwo kanyamũ kana wendwo anga wĩkwo atĩa. No ti icio ciaca cia ũma. Ũma nĩ gũkorwo rigiji nĩ ũrahũranĩra andũ arĩa methĩ na andũ arĩa marahinyĩrĩrio. Tondũ nĩ kũragĩa nginya ciũria. Andũ nĩ moranĩtie makoria. We ũrenda kũingata andũ a marigiti. Kaĩ mwena interest ĩrĩkũ na mũgũnda ũyũ? Na nĩ tũkĩũĩ ũrĩa gũthiaga thirikari iria ciĩkuo ũkoraga andũ aya no kwendia marenda kwendia mĩgũnda. Koguo rĩrĩa rigiji arũgama na aregana na ũhoro ũcio makanjia kũmwĩta mũkabira. Ngĩribotera Kameme TV. Jitagwo Mwaura Wagunya. Na tũgĩikara harĩ ndeto ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ atumia a kanjũ ya Gĩkũyũ nĩ morĩtie ateti a kuma kĩrĩma gũtigana na ũteti wa ngayũkano na kũrĩa mamenereirie bara ĩrĩa ĩkoretwo kuo makiuga mũthĩgi wa kĩrĩma ũrĩ na Uhuru wa Kenyatta na ndũrĩ ũraneo mũndũ ũngĩ. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Nairobi matongoretio nĩ patron wao Agnes Kagure nĩ mamenereirie gũgakorwo na mũthĩ wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ tarĩki 10 mweri ũkĩte nĩguo kũnyitana na kwanĩrĩra nĩguo kũrehe ũrũmwe thĩinĩ wa kĩrĩma. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrarehete hamwe atongoria a kanjũ ya atumia a kaunti ya Nairobi kũrĩa moete mweke ũyũ kũmenereria ũteti ũrĩa ũkoretwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Atumia aya maugĩte mũthĩgi wa Mount Kenya ũrĩ na Uhuru wa Kenyatta na ndarĩ araũneana makĩũria atongoria gũtiga mbara cia nũ gũtongoria kĩrĩma. Ithuĩ Agĩkũyũ twaheire Uhuru Mũigai wa Kenyatta mũthĩgi nĩ ma atumia na ndarĩ handũ arĩa aratwĩra nĩ acoketie mũthĩgi witũ. Ndĩrenda kwĩra andũ acio marathiĩte na gũkũ atĩrĩrĩ Nyahururu marĩe kĩrĩa gĩothe mararĩa no maũndũ macio marera mũndũ ũcio nĩ mamaheni. Tikuga atĩ tondũ watuo woe bunduki atĩ we wĩna mũthĩgi witũ. Mũthĩgi ti kĩu ũrauga. Mũthĩgi kingpigi nĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta. Tondũ nĩtũĩ nĩ mũretirwo mbia na mũgetirwo kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha mũtũhũrithanie. Weta thiĩ kanyoni gakwa wĩhithahithĩte na ũmenyo na warĩa mbia ũcokio mũciĩ tondũ nĩtũgwetereire. Nĩtũĩ Gĩkũyũ gĩtingĩtigana na Gĩkũyũ ũrĩa ũrendio. Nĩtũĩ amwe nĩ kũhenania marahenania tondũ nĩtũĩ nĩ kũrĩa mũrarĩa mbeca no nĩtũmwetereire na mũtigaga mwatwĩra wega rekei tukarie mbia. Na tunajua tuko na deputy president ambaye amekalia kiti na ni Mkikuyu na ni wa kutoka kwa mlima. Kwa sasa hesabu ziko namna hiyo, lakini kiongozi wa Wakikuyu ni Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa ofisi ama kwa serikali mwenye aliye juu ni Rigathi Gachagua. Matongoretio nĩ patron wao Agnes Kagure maroria bara ici ikoretwo kĩrĩma ithire atongoria mambe marutĩre mũingĩ wĩra. Na tukauga Mũgĩkũyũ tuikaraga tũrĩ kĩndũ kĩmwe na tukoria andũ arĩa mathurirwo. Niĩ ndarũgamĩte na kura ciakwa ikiaga kũigana na nĩ ngenete tondũ nĩ njetereire 2027 nĩ tukamenya ũrĩa gũgathiĩ no arĩa mahetwo itĩ mahakikice nĩ maruta wĩra ũrĩa merĩire andũ marathiĩ kũruta. Ihinda rĩu nĩ manĩrĩire gũgakorwo na mũthĩ wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ tarĩki 10 mweri ũkĩte nĩguo kũnyitana na kwaranĩria nĩguo kũrehe ũrũmwe thĩinĩ wa kĩrĩma kũrĩa manyitĩte ũgeni atongoria na Agĩkũyũ othe. Nĩtũkenete na tukauga Culture Day mweri 10 nĩtwĩtĩte andũ nĩtwĩtĩte ageni nĩtwĩtĩte Mũgĩkũyũ wothe ũreĩta nĩ Mũgĩkũyũ wa kĩrĩma agoka tũnyitanĩre twaranĩrie nĩgetha tũhote kũmenya harĩa tũkinyĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na rĩu tũkwamba gũikĩrio oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracokereria ndũgathiĩ kũraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No koro andu ni makuigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na inde tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Starting 17th September, the traditional 32 group phase stage will be replaced by a 36 league phased format. In the new format, teams ranking from number 1 to 8 will automatically qualify to the round of 16. Teams ranking from number 9 to 24 will go to a 2-leg knockout phase to qualify for the round of 16. But teams ranking from number 25 to 36 will automatically be eliminated from all UEFA competitions. Upgrade to DSTV Compact Plus and catch all UEFA competitions live on DSTV. Kiumia mweri 29 September, Kameme FM na Kameme TV tunyitanire na Martin Janet niturakurehera mega kigosho mashinani live 2024 o hamwe na mahoya makuhoera ciana riri haririria gwika igeranio ciao cia kuhinga mwaka ni kuria Royal Stadium. Oho no tukahoya kuhukia mitino ya miaki mathukuru-ini na mitino ya barabara. Martin Janet ni agakungwira nyimbo igiri njeru muthenya uyu ndungata cia Ngai matogoretio ni Dr. Victor Gabriel o hamwe na aini na atongoria bururi na magekinya igongona ri ni Sunday arwimbo tu na guthaitha Ngai ndukanatere. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ ateteire mogarũrũku sekta-inĩ ya ũrĩmi kana sekta-inĩ ya macani na kahũa. Mogarũrũku marĩa augĩte nĩ marehete umithio kũrĩ mũrĩmi. Akĩaria mwena wa Karen, Rigathĩ augĩte nĩ ahotete kuongerera marĩhi ma cai na kahũa harĩ o kiro. Akiuga mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere matinga-inĩ mamwe ma macani ĩracangĩrwo nĩ arũgamĩrĩri arĩa mabatĩrĩtie ngarama ya gũthĩa macani. Kuringana na munini wa president Rigathĩ Gachagua, makiria ma arĩmi 800 cai nĩ maiganĩrĩte na mogarũrũku marĩa magathĩkĩtwo sekta-inĩ ĩno nĩ thirikari na makiria kũrĩ iganda iria iramatagwo nĩ KTDA. Rigathĩ arauga ona gũtuĩka nĩ kũrĩ na mĩrũrũngano ĩratabanio nĩ arĩmi magĩtetia bonathi cia thĩ, arũgamĩrĩri anene nĩo mabatie gũkuithio mũrigo ũyũ. Where we have challenges and you have seen many demonstrations, again those demonstrations are part of the reforms that we have made of educating the farmer. Right. It is where the tea directors have increased the cost of production. They are having too many travels, they are having too many allowances, so the cost of production is eating on the profit of the tea farmer. Again, because of these reforms that we have done in the tea sector, farmers are aware. Gachagua athiĩte na mbere kuga ũkinyanĩria wa mogarũrũku maya ũrĩ na nditi, kuona arũgamĩrĩri hau kabere nĩ mahandire macira igoti-inĩ, no akauga nĩ ahotete gũteithĩrĩria harĩ kweheria mamwe ma macira maya. There were a big problem because of the Tea Act that was brought by Senator Cheriot that could not be implemented because various stakeholders had gone to court. Through my intervention, I have successfully negotiated all those cases to be dropped. Now the Tea Act will be implemented to the letter and coffee farmers will get return on investment. Mwena-inĩ wa kahũa, Rigathĩ augĩte mwĩhoko mũnene ũrĩ he mendekithia ma watho wa mwaka mũthiru wa kahũa na watho wa kũramata thathaitĩ marĩa marĩ mbunge-inĩ na wona mahĩtũka, sekta ĩno nĩ kwarahũka. Ĩndĩ augĩte mũrĩmi nĩ agunĩkĩte kuona harĩ o kiro ya kahũa aragũrĩrwo na ciringi 100. You see a lot of demonstrations. It has nothing to do with the pricing. It has a lot to do with the mismanagement of coffee farmers' earnings by wrong officials. The Cooperative Bill of 2023 will address that. And that is why people must know. I've seen some politicians
trying to attack me about coffee. Where they come from, they don't even have coffee. They don't understand coffee. I was educated with coffee proceeds myself. And I know once this bill becomes law, and I'll assist in the implementation of that law, farmers will be very happy. But I want to tell people, the fact that I was overseeing coffee reforms did not make me the CS for Agriculture for Cooperative Development. Giribotera Kameme TV rĩtwa ni Mwaura Wadongo. Na wateti nĩ moritio kwaga kũingĩrĩra kana kũingĩria ũteti ndeto-inĩ ĩgiĩ marĩhi ma bonathi ya macani nĩguo gwĩthema gũcogera arĩmi gũtabania mĩrũrũngano nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo Gĩchimũ Gĩthĩnji hĩndĩ ĩrĩa egũkinyĩtie itinga-inĩ rĩa macani rĩa Kĩmunye kũhoreria arĩmi arĩa mauma na matũkũ ya kĩũria rũgamĩrĩri a itinga rĩrĩ kwaranĩria na arĩmi. Kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ hĩtũku, arĩmi a macani ya itinga rĩa Kĩmunye makoretwo barabara-inĩ maihũrĩtwo nĩ matũkũya ma marĩhi ma thĩ ma bonathi mwaka ũyũ. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩthĩnji Gĩchimũ nĩ ekinyĩtie mwena ũyũ nĩguo kũhoreria arĩmi aya kũrĩa ũrĩtie arũgamĩrĩri a itinga rĩrĩ kwaranĩria na arĩmi na mamatarĩrie mathabu mao. No wega directors meumirie na mabeane mathabu kamili mweri kwa mweri mwaka mugima uria andu aya makoretwo meterere bonus. Kwoguo niyo ndibondikiririe tondu niyo ndikiruta wira kura factory no mbana ta mumbunge wao ndina haki ya guka kurumirira kiboto kiao. Gĩchimũ orĩtie ateti hamwe na arũgamĩrĩri arĩa marĩ ho hau kabere kwaga kũingĩria ũteti ndeto-inĩ ciĩgiĩ marĩhi ma bonathi kuona nĩo maracogera mũingĩ gũtabania mĩrũrũngano. Gukoretwo kwina nginya ũteti wa manjani ni gukoretwo kwina ũteti wa buru na ũteti ũrĩa ũngĩ no nyende ũma wa mũrĩmi ũrũgame tuige ũteti kando tuseparate ũteti no boro wama. Simon Njue niwe mũikari gĩtĩ wa itinga rĩrĩ akiuga bonathi ĩrĩa maraheire arĩmi aya nĩ kũringana na mbeca iria macani mao marendetio, rĩu akĩmoria gũkorwo na ũkirĩria nginya macani mothe thito-inĩ makorwo makĩendio. Kĩrĩa kĩratũma mũnunge tũcunde mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo quality, arabu kwĩna kĩndũ gĩtagwo audit na ũndũ ũngĩ orthodox ĩrĩa ĩratũmaga tũkuhĩrĩrie mũnunga ngapu ĩnyive thoko ya orthodox nĩ yathũkire. Koguo ngapu ĩyo nĩ iranebebire tondu mũnunga autani yao ĩ igũrũ. Koguo mbeca iria maraberwe mbeca kũringana na kĩrĩa marathũkũmĩte. Koguo Kĩmunye mbeca iria ĩraberwe nĩ iria nacio marathũkũmĩte. Gũtingĩbota kuga atĩ Kĩmunye yuge ebe mbeca cia mũnunga kana ebe etuge maragwetaga 60 na factory ira bego 60 na ongeroria kinya thoko cia macani nĩ iria irakoragwo igũrũ. Arĩmi aya mathiĩte na mbere na gũkorwo na marũrũ makĩenda matario nĩkĩ ithabu rĩa bonathi rĩracokire thĩ mũgarũ na ũrĩa makoretwo makĩrĩrwo. Ũngĩkorwo wĩ cukuru ĩtuĩkaga namba 1 ĩtuĩke namba 10 nĩ arutwo matarathoma kana nĩ mwarimũ atarathomithia. Good. Ithe irĩ ina mbeca makĩria ma ciringi 60 nĩ kĩndũ ithe yeko tũngĩtuĩka twĩna 50 nĩkĩ kirathi agacai wa watea. Thĩinĩ wa factory ya Kĩmunye tũtĩbota gũcindwo nĩ factory ĩngĩ na gũkũ ĩkanyita 62 ng'ere na gũkũ Mũrang'a tũkabagwo 51 na mwamenya ũrĩa tũtaraga cai tũgacoka tũkandĩkĩrwo marũa ya gũterwo cai nĩwanyita tũkandĩkĩrwo marũa ya gũtagĩrwo cai twaga kũthomithia ciana. Arĩmi aya mathiĩte na mbere na gũkinyĩria matigũcoka mĩgũnda-inĩ o nginya mongererwo mbeca ũndũ ũrĩa ũrũgamĩtie mĩhang'o itinga-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itinga-inĩ rĩa macani rĩa Kĩmunye gĩcigo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Kĩama kĩa atwarithia a boda kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matanyĩte gũkinyanĩria mũbango wa kũhingũra kĩganda gĩa kwendia na gũthondeka indo itiganĩte mũno makĩria iria ihũthĩkaga nĩ nduthi ta njĩra ya kũgacĩrithia sekta ĩno oro ũndũ ũmwe na gũtura mĩeke ya mawĩra makĩaria thutha wa gũtiriha mĩhang'o ya kũngania mendekithia na maoni ma anyiti itemi sekta-inĩ ĩno. Mwena wa Oljororo atwarithia ya boda nĩ mahoete kũnyitĩrĩrwo nĩ atongoria ao nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ amu marabatara makĩria ma ciringi mirioni 10.
Sekta ya ukui wa bodaboda ithiete na mbere na kuguciriria namba nene ya andu ethi amu ndirabatara mitaratara miingi niguo gutuika mutwarithia wa bikibiki hamwe na kuingira ciama-ini ngurani. Kumana na kugacira gwa sekta ya ukui na bodaboda gikundi gia atwarithia kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni matacukitie makinya ma mwanya na guthugunda uria magwaka kiganda gia kwendia spare parts ya bikibiki mwena wa Magumu kuria bikibiki iri thondekagirwo na bei ya raithi gatagati-ini ka mangi maya mothe makirongoreria kuhuthia wira wao na kuongerera baita wira-ini uyu na gutura mieke ya mawira matiganite. As Nyandaruan bodaboda tuonete wega tukorwo na industrial park thiini wa itura ria Magumu ward kuria tureciria ni tukugura mugunda witu wa eka 5 na twi bold enough ati ni tukugura mugunda ucio na tukorwo na industrial park hau ire gukorwo na assembling plant ni gukorwo na warehouse ya spare part ni tugukorwo tukinegotiate na dealers insurance niguo tumenye ni ariku mangi tutwega guthomithania uhoro wa driving school tukorwo na itu mawira macio ma moko ciana citu ni hindi ciraingira TVETs in huge numbers. Koguo bodaboda sector magithondeka industrial park iyo ni kuga ciana ici ikirikia training ni mona mawira. Muikariri giti wao gitaru-ini kia Mount Kenya Jack Derito hindi ya mucemanio na nyitite mi sector-ini ino mwena wa Orojororok augite mari na mibango etiganite marongoreirie gukinyaniria niguo kugacirithia ugiteri wa atwarithia bodaboda hamwe na kuhurana na moritu maingi mari makoretwo mamagumeire. Twina QR code iria tukuregister andu othe a Nyandarua na ni twitikarinirite na riu kiria tutigaritie tondu umuthi tuma constituency ya mwisho no kwandika report iria twihaririirie gutwarira county commissioner na tutwarire his excellency the governor na turia atongoria othe matunyitirire. Ni ikinya ritugeretio ni anyitite mi matiganite sector-ini ino makiuga unyitaniri wao niguo undu uria ugutuma mateithike na njira nene na kuguciriria gicunji kinene kia Kenya ni undu wa utheri na waragania wira-ini uyu. Strategic plan ino uria proposite ri ni ati mundu wa bodaboda ndagatwikage wa kuhuthirwo na kuhihinyiririo mahote kwirugamia na merugamitie ni kuga atiriri in the future kamia kegi guka bodaboda sector igukorwo ya very clean sector unlike ugo tumiroraga umuthi tukona ni ya mikora igakorwo mundu wothe arenda kuingira bodaboda-ini. Niguo gukinyaniria kioneki giki ni mahoete thirikari hamwe na atongoria matiganite kumahura njeki. Ni tukoragwo na ateti rimwe magoka magatu empty promises tugacoka twatigana tondu tutigukorwo na ihinda ringi ria gukorwo tunyitanite maundu maria tukoragwo twiriirwo tutimonaga. Riu ihinda-ini riri tutire muteti twambite kubatara twenda kwamba kwirugamia na muteti agicoka gutu support weragwo ndindikwo niri maguru. Handu-ini ya Kameme TV kuma Orojororok kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Na riboti yo ya Francis kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua niyo yatutirihira mohoro matura-ini hwaini wa umuthi no nigwenda ngwirire ati cikihanda thaa 3 ni tugukorwo tugikunengereria riboti icio ro undu umwe na riboti ingi cia mwanya iria tukuhaririirie hwaini uyu ndugagithengie mutambo na ngwendithirie ihinda riega ukirorera tabarira iria cikurumira ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri Tuma na Nyambura wa Wamosha ari muthathauri na njira ciuko tucemanie cihanda thaa 3. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Enjoy StarTimes Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most electrifying football league. This is absolutely wonderful. Renew your subscription today. The thrill of every La Liga goal. The